Tugocokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ gũtũcagũra ũtwĩhokera mathaa maku mũthenya ũyũ wa kana wa mweri wa Dithemba thigũkũ ikirie gũkinya thĩinĩ wa mohoro ma ino roho-inĩ na ithuĩ nĩ twĩthagathagĩte o wega tũkũmenyithia marĩa mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ ciĩrekeire kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Stanley Kinyanjui nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko gĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũkũharĩirie. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩorotete thirikari akiuga mũbango wayo wa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares cia Safaricom ti mwega, akiuga irendio na thogora wa thĩ mũno. Na ta ũrĩa Njenga Wambui aratarĩria, Ndĩndĩ arauga mwaka wa 2021 shares oro ici ciaumaga ciringi 41 o share, no rĩu irendio ciringi 34 harĩ o share. Kũringana na Ndĩndĩ, shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom irendio na thogora wĩ thĩ mũno, akĩũria arĩa mararũgamĩrĩire thirikari matua macio magĩtuo kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie maciendie na thogora wa thĩ. Safaricom mwaka wa 2021 share yao yaumaga ciringi 45, no thirikari irenda kwendia rĩu kambuni ĩyo share ĩmwe ciringi 34. Nĩ ta kuuga rĩu kambuni ĩyo thirikari nĩ kũheana ĩraheana na bei ya thĩ mũno ta rũhiũ rũtuĩku, o rĩrĩa twĩ Safaricom nĩ kambuni nene mũno na njega na ĩthondekaga faida to thĩinĩ wa Kenya no thĩinĩ wa Afrika ng'ima. Arauga handũ ha kwendia shares cia Safaricom na thogora wa igoto, thirikari yagĩrĩirwo gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria kũreka bũrũri wĩkũrie kĩwonjoria. Thirikari ĩraikarire thĩ ĩratua atĩ kwendia Safaricom ta rũhiũ rũtuĩku. Ndagũtarĩria Safaricom valuation yayo 2021 yarĩ 1.8 billion. Na hĩndĩ ĩyo Safaricom ndĩathiĩte Ethiopia. Na njĩra nguhĩ ũngĩrora kuma 2021 tũtingĩra expectire thirikari yendie Safaricom na thĩ wa valuation ya trillion 2.5. The very least should have been 2.5 trillion shillings. Oho, arauga kuona kĩgĩna gĩkĩ kĩrerĩkana nĩ gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru yarĩka, Akenya matiagĩrĩirwo kũrĩhio kũmĩhũthĩra. No thirikari no nginya yeherie matanya ma kũrĩhia ũhũthĩri wa bara ĩyo, tondũ twakĩendia Safaricom rĩu bũrũri wa Kenya ũrakomba trillion 1.25 o mwaka, bũrũri wa Kenya ũrakomba billion 3.5 o mũthenya. Mbeca icio nĩ make nacio macenjie marĩhi andũ acio marethete agwaka PPP. Oho ugĩte he bata a Kenya mahũthĩrio thogora wa mũtũrĩre, no ti gwakĩrwo tabarĩra cia mabilioni ma mbeca, no mwena ũyũ ũngĩ no kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka. Ũngĩongerera atĩa thukuru ya ndĩ ĩrĩa ĩrahutia o Mũkenya wothe na mwena ũyũ ũngĩ ũratũhe maũndũ maingĩ megiĩ trillion cia mbeca. And therefore the government just became quick because of next year's elections to undersell Kenyan assets because they want they want Kenyans to see that something is being done in terms of development, but the cost is very high. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Thank you Njenga. Nĩ riboti yo tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega gũkũ na kuo andũ atatũ nĩ mahũrĩtwo rithathi na gũkua ngahĩha-inĩ iria itumũkĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega. Mũingĩ ũkĩrũrũngana gũtetia ikinya rĩa rũhonge rwa ũramati wa marĩa matũrigicĩirie NEMA gwĩtia mũcemanio wa kuoya mawoni megiĩ mũbango wa weji wa thahabu ya mũigana wa ciringi bilioni 600 ĩrĩa yonekete gĩcigo-inĩ kĩu. Maabitha a borithi na andĩki a mohoro nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya nditimũrano na magurario thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Nĩ nditimũrano ĩrĩa tuthũkĩte Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega, amwe ya aikari magĩtetia mũbango wa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ ya kwarĩrĩria mũbango wa mwonjoria kĩũmbe kwambĩrĩria kwenja thahabu ya mabilioni ĩrĩa yonekete ĩkirĩte tĩri-inĩ wa mĩgũnda yao. Wanataka kunyara shamba yetu, wanataka kufanya mining, na hii mining sio tunafanya wenyewe. When an entourage comprising NEMA and lead agencies was heading towards the venue of the meeting, they were confronted by a marauding gang of youth who were armed with crude weapons.
Mari na maruru maige aikari aya monanitie kuregana na mubango uyu wa wendi wa thahabu ino makiuga ni ikinya ria kumaruturura kuma shikaro-ini ciao. Tunataka tujue ukweli. Maana sisi tuko huku atujui cha kinaendelea, sisi tunaona tu maandamano nasema tuame. Mnasikia tu kuhama kwa TV na uje kinaendelea, kuna mtu ambaye sema unahama juu ya hii. Nilisaliwa hapa, nitakufia hapa. Sitahama. Tumekataa. Waje watuue. Wakati watu wa Shanda walikuja kwetu kutuuliza jinsi wanavyotaka kufanya kazi kwetu, hatukukubaliana. Walisema mambo ilikuwa tatu: community, serikali na Nehema. Walisema kati ya hao watu watatu, kama community imekataa, kazi wezi kufanyika. Sasa sisi community tumekataa. Hindi ya nditimurano eno andu atatu ni mahuritwo rithathi na gukua guku borithi na andiki a mohoro magikora hatikaine kuria matharikirwo na kugurario. About 25 officers, police officers were injured. 2 of them are currently admitted as we speak here. Several civilians are also believed to have been hurt in the melee, and we are yet to establish the figure. Arorogania ya thutha ucio merekeire thukuru-ini wa Musali kuria gukubangitwo mucemanio ungi na mathukagia wabici undu uria ucungiririe guteanirio kwa micemanio ya kuoya mawoni ma muingi. Caused untold damage to the school property, and I think any sane person cannot go and destroy a school where children acquire knowledge. Maafitha a borithi makiria ni maitetwo guku niguo kuhoreria ngui ici na gucokia thayo riri aya maguraritio matengeretio gutangikirwo thibitari-ini munene wa Kakamega. Ngiribotera Inooro TV ritodekwa ni Wangui wa Mwangi. Ekimono Wangui ni riboti yo kugena kwa thirikari ni togetio igotha thutha wa igoti nene ria Kirugoya guteaniria wira wa kamiti iria yobirwo ni President William Ruto ya guthuthuria na kuriha andu aria maguraririo hindi ya mirurungano. Akirekereria itua riri mucirithania wa igoti riri Edward Muriithi augete wira uria kamiti ino yathukiirwo ni uigiririki wa commission ya kurira ihoto cia umundu guku bururi-ini Kenya National Commission on Human Rights. Boni Wathuku nĩaratarĩria. Mieri itatu thutha President William Ruto kumba kamiti ya andu atano ya guthuthuria na kuriha andu aria magurarire mirurungano-ini ya gutetia thirikari. Riu kamiti ino ndigukorwo ikiruta wira uria yathukiirwo thutha wa igoti inene ria Kirugoya kugerera mucirithania Edward Muriithi guteaniria wira wa kamiti ino. Na hari itua riake mucirithania Muriithi augite ati wira uria kamiti ino yathukiirwo ni wigiririku wa komishino ya kurwirira ihoto cia umundu. With mechanics as to establishment of an expert group of consultants under the provisions of its mandate in the Constitution and the statute providing for its operations. The report of the Kenya National Commission on Human Rights to the President shall then form the necessary executive acts and legislation. Muriithi ongereire ati komishino ya kurwirira ihoto cia umundu niyo yagirire gukorwo ikuruhania hari uthuthuria, noguo kamiti ya president ni yagararire mahinya ma komishoni ino. No na kuri uguo Muriithi augite ati kwa ihinda riri igoti ritigokorwo rigiteaniria kamiti ino indi ndigukorwo ikiruta wira wothe. The design of a framework for compensation of victims of human rights abuses, a matter which falls in the competence of the Kenya National Commission Human Rights. Kamiti ino yaubirwo tariki 26 mweri-ini wa kanana igitongorio na wakiri Makau Mutwa, indi kiama kia mawakiri hamwe na honge ingi makihanda cira igoti-ini wa kuregana na kamiti ino. Cira uyu ugitanywo ugathikiririo tariki 20 mweri-ini wa mwambiririo mwaka-ini ukite, na riria igoti rigakorwo rikiheana mwerekera. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kirugoya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Boni ni gutumanyithia uria igoti riugite thirikari ya Kenya ni igwanaire kwandikanira weru marihi mathiri wa bilioni 129 na ruhonge rumwe rwa ukuria kuma bururi wa Amerika. Oni kuga ati Kenya ikuriha thiri uyu na marihi mathi majoherera na mbeca iria ikuhonokio ikwerekerio mubango-ini wa gutigirira kuri na futhi wa irio guku bururi-ini. Kenya iria kwa ihinda riri igumirwo ni murigo murito wa mathiri ikoretwo igitha njira njeru cia kuriha thiri hamwe na ihumo ingi cia kigina kuria ingioneka. Mwangi wa Maina na riboti ino na njira ndikiru.
President William Ruto uria uri icera-ini ria kiwira bururi-ini wa Amerika kuria erĩgĩrĩirwo gwĩkĩra ũira ngirimiti ya ũiguano wa kũnina mbara gatagati wa mabũrũri ma Rwanda na DRC acemanitie na arũgamĩrĩri a honge itiganĩte kũu Amerika kuria Kenya ĩrekwĩrwo nĩ kwara irara rũhĩ rwa ngombo makĩria. Hamwe na honge iria acemanitie nacio nĩ rũhonge rwa thirikari ya Amerika rwa ũkũria wa kĩmabũrũri rũrĩa rũheaga mabũrũri matiganĩte ngombo cia ũkũria. Rũhonge rũrũ rwa IDFC rũiguanire na President William Ruto gũcora werũ thirĩ wa mũigana wa bilioni 129 gatagati wa mathirĩ marĩa Kenya ĩrĩ namo nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihanyihia mũrigo wa thirĩ ũyũ. Ngirimiti ya Kenya na rũhonge rũrũ ĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia mũrigo wa marĩhi ma njoherera marĩa Kenya ĩkoretwo ĩkĩrĩha na mbeca iria ikũhonokio ikwerekerio mĩbango-inĩ ya ũkũria ya gũtigĩrĩra Kenya ĩrĩ na bũthi wa irio. President anĩrĩire rũhonge rũrũ rwa IDFC nĩ rwĩtĩkĩrĩte gũtũma mũrũgamĩrĩri wa gũkũ Kenya kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa mwaka tũrorete. Ruto oigĩte Kenya nĩ ĩkũnyitanĩra na rũhonge rũu ũkũria-inĩ wa waki wa barabara, gwaka werũ kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, ũthundũri wa hinya wa kũhũthĩka hamwe na honge-inĩ itiganĩte. Kenya ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ thirĩ wa tiririoni 11.8 ĩkoretwo ĩgĩetha njĩra njerũ cia kuona kĩgĩna kĩa ũkũria hamwe na kũnyihanyihia thirĩ rĩrĩ thirikari ya President William Ruto ĩthiĩte na mbere na gũkomba. Thĩinĩ wa mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto akombete makĩria ya tiririoni 3. Thirĩ mũnene ũrĩa Kenya ĩrĩ naguo ũkombetwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabengi-inĩ na honge-inĩ itiganĩte, ũguo kũrehe ũtingiaru ũkũria-inĩ wa bũrũri. Mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna ciringi tiririoni 1 ibangĩirwo bajeti-inĩ arĩ marĩhi ma thirĩ na marĩhi ma njoherera ma thirĩ ũcio magathukĩrwo ciringi tiririoni 1. Hello. How are you, my dear? Oho President nĩ acemanĩtie na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa IMF rũrĩa rũkombithagia mabũrũri mbeca kũrĩa arũgathĩrĩirie nĩ kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa Kenya. Ruto oigĩte IMF nĩ ĩteithĩrĩirie Kenya na njĩra nene na kũmĩhotithia kũrũga kuma namba 8 nginya namba 6 harĩ mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Akiara rũhĩ kũrĩ IMF na honge ingĩ, President onekete arĩ mũkenu mũno na kũgathĩrĩria honge ici ĩndĩ akoretwo akiuga ũrĩa ikoretwo ikihinyĩrĩria Afrika na kwendekithia mũtaratara mwerũ wa ũheani wa mathirĩ kũrĩ mabũrũri ma Afrika. President akoretwo akĩorota rũhonge rũu rwa IMF nĩ mũrigo mũritũ wa mathirĩ. IMF nayo nĩ mũgathĩrĩirie ikiuga nĩ anyitĩte itemi nene harĩ ũkũria wa bũrũri na atĩ ndakoretwo akĩenyenyio nĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Igimuna Mwangi na riboti tukiuma bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika kũrĩa ngirimiti ĩyo ĩtabanĩirio tũgũtware kaunti-inĩ ya Embu. Aikari arĩa a kaunti ya Embu nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mũmbunge kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio mwena ũcio wa Mbeere North, kũrĩa Leo wa Muthende Njerũ anĩrirwo ta mũhotani na kura 15,802 na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Erĩ acio maugĩte atĩ commission ĩyo ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC ĩratabanirie gĩthurano gĩkĩ ũrĩa gũtagĩrĩire kuona rĩtwa rĩa wa Muthende rĩrathomaga Leonard Muriuki Njerũ maratathi-inĩ ma ithurano, oro hamwe na marĩa magũthukĩrwo mũgarũ na ũrĩa aracenjirie Leo wa Muthende Njerũ, makiuga ndathurirwo na rĩtwa rĩrĩa oĩkaine narĩo kĩwatho. Maugĩte IEBC ĩretĩkĩririe mũndũ wĩna marĩtwa merĩ ahũranĩre gĩturwa na akahotana ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Muthende ni fire, si fire. Wacha nione kura ya Muthende wa Basari. Wa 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 Muthende. Nimesema free secondary education. Watu wamesema kwa mtandao haiwezekani. Tũkũmenyithia ũrĩa cira ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ. Ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 12 thaa ĩmwe twamba twĩkire gũkinya hau tũkinyĩte, wona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũkũharĩirie. Angel, open this.
6 gates. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Maheri maku. Toto twaburika ndungithie natuo. Wajoeri niki? Tukire turia nime. Tuguthie natuo. O riu ndakeneo muthi. Kari junior. Ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes. Gutithiaga uguo. Kuthia ati ingikona atia. Jituo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana meri mamiro gwetano. Kamakis ne milioni 1. Juja famu ne girimagana matano mamiro gwetano. Mana ne girimagana mana ma 80. Ona kwa chaka ne girimagana mana mamiro gwetano. Na kwa nyahuru gwakongu ne girimagana meri. Kwa horo makeria, tohore dimu namba 0721 077 077. Kana utoshare Jewel Complex Roysambu, second floor, kurigani na TRA. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We muciari kana murutwo uretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya January na February 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira aruto itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels hamwe na irio kwa marihi mabacirire. Uhoro makiria tumaritwa riaku na kothi kana utuhurire thimu 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride.
Itocokereria gatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutucagura bilioni 244 gaturumo ithano iria thirikari irigirirwo kwamukira thutha wa kwendia shares ciayo thiini wa kambuni ya Safaricom ikuhuthika tabarĩra-inĩ cia ũkũria nicio kana nicio igũkorwo ikianjĩrĩria mũthingi wa mũbango wa thirikari wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa mĩako kĩrĩa kĩoĩkaine ta Infrastructure Fund. Minister wa kĩgĩna John Mbadi niwe wanĩrĩirie ũguo agĩtĩtĩrithia atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka harĩ waki wa barabara, waki wa ndemu na tabarĩra ingĩ cia gũciarithia na nginya gũtambia thitima. Manini thutha wa kambuni ya Safaricom kwanĩrĩra atĩ kambuni ya Vodafone Kenya Limited nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũiyũkia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 gĩa share iria thirikari ĩrĩ nacio kambuni-inĩ ya Safaricom. CS wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atarĩirie itũmi iria citũmĩte thirikari yende kwendia share ici. There is not enough money for governments to run. So if you could get all the money in advance, the better for you. In fact, there is what we call as accountants time value of money. But it's not that we are desperate. We have just seen an opportunity. Mbadi augĩte kĩgĩna kĩa bilioni 444 iria cigũthũkũmwo wendia-inĩ wa share ici nĩcio cikwambĩra mũthingi mũbango wa thirikari wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka waki-inĩ wa barabara, ndemu na gũciarithia thitima. Because we are targeting about 4 sectors. Road sector, transport sector, to be specific, aviation, JKIA and the rest, our airports. The third one is irrigation, dams. We want to do 50 dams. The fourth one is energy. Mbadi akiuga uyu no mũbango gatagatĩ-inĩ ka mĩingĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo gũtigĩrĩra nĩ yatwarithia na mbere tabarĩra ĩtekũhinyĩrĩria mũruti wa igoti ona kana kũgwa gĩterenge-inĩ gĩa gũkomba. There is no enough taxes to do it. If we have to get a loan to do it, it will be too expensive and we don't even have that space. Kambuni ya Vodafone niyo ĩgũtigwo ĩrĩ na share iria nyingĩ kambuni-inĩ ĩno ya Safaricom na gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ 100. No na kũrĩ ũguo Mbadi nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ wendia ũyũ wa share ndũgũtunya thirikari mũgambo wayo kambuni-inĩ ya Safaricom, kuona no ĩgũtigwo na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 gĩa share kambuni-inĩ ĩno. Ningĩ akiuga nĩ maiguithanĩirie maũndũ maiganona na kambuni ya Vodafone marĩa nĩ hamwe na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũbutwo wĩra. Safaricom no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra M-Pesa Foundation, nake mũrũgamĩrĩri mũnene no nginya akoragwo arĩ Mũkenya. Ningĩ marĩtwa na marũri ma kambuni ĩno matigũcenjio. Na oho uge wa thirikari nĩ ũrĩkoragwo ũgĩkuruhanio mbere ya kambuni ĩno ĩyandandũrĩte nja wa bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. CS wa kĩgĩna John Mbadi athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ thebu ya thirikari ĩrĩ ithirĩ na nĩkĩo no mũhaka thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtacũkia makinya matiganĩte gũtigĩrĩra nĩyona kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thank you Maria, nĩ riboti yo. Kũngĩ nĩkuo kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK yugĩte bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩkiuga Akenya nĩ aharu na nĩmarakario nĩ ũrĩa honge cia thirikari ikoretwo ikĩruta wĩra. Kũringana na NCCK, thirikari ndĩratwarithia na mbere wega maũndũ megiĩ gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na nginya wathani ndũkoretwo ũgĩterebwo ũrĩa Akenya mangĩenda. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ huhĩte coro na kwanĩrĩra atĩ maũndũ matiratwarithio na mbere wega bũrũri-inĩ na wathani wa bũrũri nĩ ũragĩte Akenya ngoro, kuona Akenya matirakinyĩrwo nĩ motungata kũringana na ũrĩa meragĩrwo. That the nation is heading in the wrong direction. More than 79% of the people indicate that their general mood is either depressed or unhappy. Kanitha yũrĩtie mũbango wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ SHA ũteanĩrio, kuona ndũrakinyanĩria mwĩrĩgĩrĩro wa Akenya. Health sector. We have promises on SHA which are not being delivered, and when we talk to the public, they are saying if SHA cannot deliver the promise of health financing, then they should be disbanded. And I think this is a call on SHA, the Minister for Health, the other agencies around health,
to pull up their socks and deliver health financing. Kenyans are still perplexed by the opaque nature in which the SHA is managing the public health insurance. Marenda ruhonge rwa githomo kurumbuyo na kurorwo weru. Why is the government determined to undermine education? Kuringana na kanjo ino, atongoria a kiuteti aria mathurirwo kwaririria muingi ni matiganeirie a Kenya. We warn that the anger and despondency among Kenyans is a time bomb. Kurumirira uria kamiti ya ithurano na mihaka IEBC iratwarithirie ithurano nyinyi, kanitha irauga ndiri na mwihoko nayo. The police and other state organs to punish the offenders has given indications of intent to water down democracy. What hope do Kenyans have that 2027 general elections will be any different? We don't have any hope. Mekwaragia hindi ya kigomano gia kuhinga mwaka na gutuma ndumiriri ya ukungwiri wa thiguku cia mwaka uyu. Handu-ini ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Egio Charles na riboti iyo thutha wa mawakiri aria marenda gukorwo makiambatirio ikiro nginya gikiro kia wakiri mutugiru kana niwe senior counsel gukorwo magikia mahoya na maritwa macio gukorwo magithurimwo. Riu kamiti ya mawakiri atugiru ni rutite maritwa ma mawakiri aria mendekithitie gukorwo magitugirio. Umwe wao ari speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula. Mwarikitwa wa mohoro witwa Francis Ngaruya ni aratariria. Thutha wa mawakiri 105 gũikia ihoya rĩa kwambatiria ikiro matuĩke mawakiri atugiru. Riu komiti iria ratabanagia mihang'o ĩno nĩrĩkĩtie kũmathuthuria na ĩkaruta marĩtwa ma arĩa mangĩenda mambatirio ikiro. Amwe a mawakiri arĩa mendekithĩtio kwambatirio ngathĩ nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, ũrĩa warĩ gavana wa Makueni Professor Kivutha Kibwana, na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya mawakiri Nelson Havi. Angĩ nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Professor Patrick Lumumba, wakiri Kitwa Kigen na muikariri gĩtĩ wa AEPOA Ahmed Hassan. Komiti ĩrĩa ĩratabanagia mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ wakiri mũtũgĩru Philip Murgor, ĩrambĩkĩtwo nĩ maabitha kuma honge ngũrani ta mũrũgamĩrĩri kuma rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ na angĩ aingĩ. Wakiri mũtũgĩru nĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩa igũrũ makĩria wakiri o wothe angĩkinya. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya. Egimono Francis Ngaruya ni ribotio mawakiri a gĩkĩro gĩa senior counsel rĩu nĩ mekwongerereka. Twaba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte na twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Woko Snapback Recovery Clinic tuheanaga urigiti wa gikiro kia iguru na ni kundu kuhoreru na kwina riera riega. Motungata maitu motaramu wa iguru muno ni mekireire kumenya thina wa murwaru na uri ugima wake wa mwiri utarie nigetha tumuteithie kuhona. Tuheanaga motungata ta addiction ya njohi na dawa cia kurebia, labu, nursing na home care, pharmacotherapy, mirimu ya meciria, wellness, counseling na mangĩ maingĩ. Tucerere Thika Super Highway gwa Cairo exit 13 kung'ethera Mugutha primary kana twaririe kuhitukira 0768752976. Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care. Veggie Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra. Rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kung'ethera Nice Digital City. Nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall first floor shop F12 na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria
makiria hura thimu 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetchi Organics, ukato thondeke ngothi. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii, ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, kayo cio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the hari nacio ndigaru. Na ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis Third Floor T7. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know the more the milk, nurtures our Kenyan spirit, welcomes and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Atege kenotage ke mwakionire kora-ine mwega na tumatukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shainas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ne ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wetho geti ni weno rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi uria na kuo Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land, shamba kwa wote, taito kwa wote. Urageri gushidana nani first lady ha? Ni ndirenda bara. Ndenda tu ningere mwana wakwa. Muthigari uria wandikire cira wa Moonlight ndarikuo. Ai, atia. Kana hihi ni transfer ahiru? Muriethe kairetu singo nundu nie nake singo migo no turaga nyoni igire na ihiga riri muthenya wa hiki ona ni njikirembe. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Twacokerie tugutwara iharo-ini gukora kwa thirikari nene kwitukira ministry ya mathako ni yajitie mibango ya kuhinyiriria kambuni cia China iria ire guku bururi-ini gukorwo ikiigithia thiini wa mathako icigo-ini ngurani. Akiaria hindi ya kuhurithio cabi kwa macindano ma aruti wira kambuni-ini itiganite kuma China umuthi kiharo-ini kia Nyayo, Mwandiki mukaru wa mathako Elijah Mwangi augite mabũrũri maya meri ni manyitanĩire hanene hari ukuria na uthondeki wa iharo guku bururi-ini. Aruti wira makiria ma 2,000 kuma kambuni makiria ya 30 nio maranyita itemi mathako-ini macio.
And therefore, we expect going forward quite more with several other corporates coming together. We have had a discussion with them and we are requesting them that the way they have organized this one, if it is possible for them, they support our Kenyan team. We have the football team, we have athletics, and quite a number of rugby and the likes, because it is within their corporate social responsibility. I think it's a very good program. It will strengthen the friendship not only between the Chinese staff and the Kenyan staff of the Chinese enterprises in Kenya, but also the friendship between Chinese and the Kenyan people. So the sports, cooperation in sports, is a very important part of our relations. The China-Kenya Friendship Games have been, it's one of a kind that we're doing. This is the first series that has just started off. And it's one of the things that we're looking at, increasing our partnership and cooperation in the Kenyan space and also in the Chinese space. And one of the things is that we are trying to see how, as partners, we can be able to further enhance the youth development and also just see the work-life balance that people are experiencing, because there's a lot around mental wellness. Muthaki Paul Kenya June wofugire Mathara United bao ya mumona ya uhotani miaraho ya umuthi magithakana na Nairobi United kiharo-ini kia Dandora guku kaunti-ini ya Nairobi. Uhotani uyu ukimaikia nginya namba 8 ligi nene guku bururi-ini Kenya Premier League mari na pointi 14 guku nao Nai Boys mari na pointi 11. Sishtuke kwa nini umuoni Salim Ali leo. Nafasi nzuri! Paul Mutegi Kinyanjui, CEO, anasema yes, this is Mathare United. Mathare United, congratulations, imekuwa game fiti sana, end-to-end action. Nadhani mistake tu moja na tumepanishiwa, but kwangu vijana wamejituma ipasavyo, na ni mambo mbili tu tatu tunaweza jaribu kuangalia, tuone vile tutarekebisha, alafu tuendelee mbele. Kitu ya kwanza, wacha nianze na kuzungumzia maybe disappointment ya hii kiwanja, kwa sababu nafikiria kama federation wanaja at least levels of football imalike, then other ni hii si service ya kucheza Premier League. But la muhimu ni kwamba na alama 3 maybe zinanipatia motisha kwenda mechi ya wiki jao, early next week. Na dhani maybe tuendelea tu kufanya kazi. Vijana wadogo wa Maisa nao wameipenda. Hauna utokinyia muthia mohoro maituma inoro hwaini magiota mutugo megukinyira na shihada tha 3 thiini wa mohoro mataukiro tukora hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ciiko jitago muriki wa mucoki ina mbere na gutirorera tucemanie shihada tha 3.